agagwikiria githito agagwikiria murimo ngoma ni amenyaga ni ugatuika president agagutwa muito ugathii ukaiyo kahuro rithathi wakua ngoma ni amenyaga ni ugatuika professor ukaregera form 2 agakugia agakuhe bagi ukaguruka andu ayo wonaga guruki guku magithiuruka maragia githungu tangihota ni andu well educated ni andu ega muno riu ri tumaha ucio wa Gipurado riu wa Gipurado ri to ni arakumenya ndage matitagia milioni mataramenya wena cio acha ni magukorwo magutonyete wega piu makoe moretie ginya bank statement yaku megukurio kamahe hari kaundu magwikaga roho wa divine ni wa separation roho ria aririsaga ni wa go separate na gukosinge chaos bara roho wa Ngai ni muhoreru ni gucokanĩrio ahunjia ya mokaga makamba magagu separate na andu anyu ri icio ni madefiner gago separate na muthuri macio ni madefiner na andu anyu niguo ahote gukuria ni madefiner macio ni madefiner icio mahoparetaga na roho wa Queen of Heaven ni kundu magiraga kana guthiaga atia madefiner na andu acio akwa ngoma ni mahotaga kumenya mundu wa Ngai madefiner ni mahotaga kumenya kiheo kirio hetwo ni Ngai madefiner ni mahotaga kumenya power ya wena okuri Ngai na nikyo moka ku defile kigogona kira githini waku nigetha wira uria Ngai akuheire ndukanaruta wira ni uhoro wa bete ni uhoro wa tha ginya ni turoha tha igathie gathondekwo tondu moko nimo marutaga wira riu ithito ciohago moko-ini ginya tha ithito cia hunjia ciohago moko-ini tha na bete nwanyita kana mathabahu-ini wakora he kindu haria mathabahu-ini he kindu gikiritwo kana kamugeka kana ithito o kamutega gathinikirerio hau tondu kau niko gathiete gagathondekwo gakarehwo tondu kiria kioparetaga ni kigongona kiu na moko nwanyita ni undu wa touch uko na andu othe maite kawe na andu ingi mendaga kugwa makamenya ni maririo Ngai ni aria Ngai ni atuhonie no ukuma kuna rukongo na ndoro uinuke uri munogu muno makwira wehoya tu Jehova ari hamwe na ringi okone muhunjia bado akakuigirira moko na agagukumithia agakuongerera matuhu nwanyita akamenya ni kuhoka kana thi kuhoka agakoha wako ni mbeca urenda kuhoka nacio agakwira nendo nilete Bwana amenionyesha ulete shilingi 1,700 na shilingi za 70 na samba umalize na kitu inaitwa samba kano kachokokero ulete shilingi 700 na 700 na 70 na samba nikuweke nguvu za kiume it is very important niguo before you make a move kuurathi guhoero kuurathi kwa waru ingi kuurathi kwa Simon K kuurathi kwa Kaburi wabe ugie na time waranirie na Ngai wabe utaukwo Simon K ri aina magirira Ngai uriku menya papa wa kiroho wa Simon K twiria papa wa kiroho wa waru ingi umenye papa wake ni uriku uthie history ya papa wake umenye papa wake gitina kiake ni kiriku riu hau ni ukumenya kana haici ni Ngai cia bari kana ni Ngai wa iguru niguo kumani na hau ni ukuhota gutwarana na waru ingi kiria waru ingi rakwira ni ukuhota gukigwa ciana ici cia Israeli ciahitithirio ni muthuri umwe wari na mawara akungitie tondu endaga gwithondekera uthamaki wake akimarehera ngai cia Ameleku na kirehera ngai cia Agideri akimarehera ngai cia Ahiti makenja gucinamirira no we ndamerire ni Ngai akire kigongona uria kiagirwo ni gwako kia Ngai no roho ria atonyirie kuo to no uke kanitha ina mutharaba no uke kanitha ina maundu mothe no roho ria uthamakaga kuu thiini ni roho wa kwa ngoma definer na andu acio akwa ngoma ni mahotaga kumenya mundu wa Ngai definer ni mahotaga kumenya kiheo kirio hetwo ni Ngai definer ni mahotaga kumenya power ya wena okuri Ngai na nikyo moka ku defile kigongona kiria githini waku nigetha wira uria Ngai akuheire ndukanaruta wira
Ngoma no akudivert na kuheithia green card ume Kenya uthie America o akuherie Kenya ndukana tungate wakinya kuria uikare ku ukare muginya ni guka akuhuthire ku utarukange uthire tahe mwana kenda kwiraga ukorogo kundu na ku America aigeto ni mundu muka mwanake ucio ndaragia ginya na nyina ndaragia na andu ao athukumagira muiretu uyo ni ori haga mugeji gari ni ori hagira muiretu uyo no mwanake ucio ndari ona kindu ona na twina kairetu kada ndakwiraga mararagia nyama na guku kwao nwanyita ukaheo nyama iyo ikarario rucini iraragio kigaine rucini ukaheo kanyama kau ukarugirwo ka mince meat kanyama kega kumanya na ndagikeo gari kuhuragira thimu imaidia uko wapi mena mukahaha mukaga muria no ucio ra gwita maidia kamera siri tiga uri moyo thie na ku no gwino nanyitha tondu kigongona kiria kinyamu giki nikio kiraria amwita nginya ndogo ini weta mukaguo ndogo nyina wa ciana ciaku saitani ngoma niki we nduri hakiri tehera no ucio turaria nake tehera tawirore na wewe kairitu kunyoka tawirore wewe na nuranunga teheria kai ukaruma mukaguo tondu kigongona kiria kiraririo kigaini nikio kiraruta wira thiini waku kigege apostoli aikorwo ni kigongona ri na ni kuria rume mambaga kuinamirira hau wagikorwo Jesu ni akinyire wagikorwo Jesu ni akinyire kuga ngai wakwa wadiganiria nikiri kwathiete atia neguo riu kurotoka ni oru aposto ikuroto kiumbuka ni maroho macio riu nikimeka wewe maroho he kindu giratengerio he mundu ragutengeria maroho macio nimo makumbukagia magakuhe power ingi riu utangihota kuona kiroto-ini ukirua na maroho macio matorie we mutorie ni twamugeithia muriega arata aitu twamugeithia tondu ndiri ndi haha ndina Apostle Ndura wa Ringi the one and only horo ndi mwega muno ndiramerire kaundu kara mahutirie muno ndamete takahinda we tucemanie twarie makire na ikwe no thi uikare na mundu wa mungike atu megugukua atia ndamenya andu acio uria mekite maundu moru riu turakiaria turimiario-ini riu turakikinya handu ha kurania hard questions ndiamuria atiriri hingo ya mbara ri we mwe mapasta ri ni muraririkana ni mwacokanirire niguo mukiuga mugitire indo cianyu na mugitire ruriri tutingihe hitikeri niguo na mukiuga anake aitu no nginya tumateithie na mukihotha king'ori tuteithie anake aitu tumarugire marugagira au anake acio niguo riu we nao ri no arutire igongona ni o riu ni tondu ni marutire kiu warutire ni igongona niguo na marutire maria thinjiri ngai makinengera njamba ici nigetha cirute wira uguo we nao ri hari tofauti aca mumenaga andu acio niki ningi no ciana ciatu ni ciana cianyu reke tucihoere tucigarure ciume kuuma ri tondu nigetha macenjie tondu ona andu aria metagwo Amidiani manyahuraga ciana cia Israeli no ngithoma ibuku ria tiriri bururi 6 yugaga atia nacio ciana cia Israeli cigeka maundu mari magigi maitho-ini ma Ngai nake Ngai akimaneana moko-ini ma Amidiani Ngai ageka atia akimaneana moko-ini make wamaneanire niwe wamaneanire moko-ini ma Amidiani uguo Amidiani ri ni ndungata cia Ngai cia gutuma andu aya macokera-ini uguo kaundu kahianikaga muturire-ini waku niguo na kaundu kau gatiko gekoru maitho-ini ma Ngai ni koru maitho-ini maku ni garakenia Ngai gathina kau uragerera ni garakenia Ngai kinyaririko kiu urathira through ni girakenia Ngai tondu kinyariro kiu ni Kimidiani ni undu wa wihia ni Ngai utumite Amidiani ri ni ibuku ria gutire atire tahikura ibuku ria atiriri bururi ni namba cia maguru-ini kana ni namba ciroragwo namba cia maguru-ini atiriri bururi ri ni o twitaga
Judges ibuku ria Judges ikoragwo ku rĩo hau ũgũthĩ rĩu atirĩrĩri bũrũri ũthome namba 6 chapter 6 verse 1 muthe nĩ tũgũthoma New Testament kũrĩa andũ moigaga tũtithomaga New Testament thoma verse 1 thoma verse 1 ningĩ ciana cia Isiraeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7 years ũguo Ngai nĩ wakũrekereria kĩmũrimũ na auga nĩ mĩaka 7 amarekereirie mĩaka 7 ũguo ona ũngĩhoerwo nĩ ndungata ĩrĩkũ mĩaka ĩrĩa 7 ĩtakinyĩte there is no change ala Ngai nĩ gũkũigua na andĩke nĩ ramwerekera no judgment ĩrauga nĩ mĩaka 7 atomboe kĩbungo ona ũngĩhinga mwaka ona ũngĩthiĩ Ngai nĩ gũgũsustain ndũgũkua na rĩu hĩndĩ ĩno arakũrekereria nĩ kũmũhĩtĩrio mũhĩtĩirie kana nĩ maũndũ wathoma kĩ maũndũ me magigi marakaragia Ngai ta marĩkũ na nĩmo mekire maũndũ me magigi nĩ marĩkũ maũndũ me magigi nĩ kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũgathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa ngoma na rĩu we ndũĩ kana waingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa ngoma ũngĩkorwo atĩ ũtoĩ ndokire gwaku ũkĩhoera ndigana kũmenya kana we ũthiaga kwa Mackenzie Mackenzie karũwe mũnene wa ngoma no kuga tũraria ndigana kũmenya kana ũthiaga kwa Mackenzie ũndũ ũcio no ũhũre nĩ ũkũhũra na nĩ itagũkĩmenyaga tondũ nĩ wehera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai reke gũtarĩrio wega atirĩri bũrũri-rĩ ĩraria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Joas ndĩraria ũhoro wa ciana cia Isiraeli no arĩa marahũrwo nĩ ciana cia Isiraeli no mwĩki maũndũ macio nĩ Joas ithe wa Gideon tondũ Joas mateithio nĩ Ngai-rĩ nigetha maume kũrĩa maumire-rĩ Ngai nĩ arutire watho akiuga mũtikanatonyane na mũtikanarutithanie na mũtikanarute wĩra na Amereku na andũ arĩa mwakora kũu mũtikanatonyane na mũtikanarute magongona na mũtikanainamĩrĩre ngai ciao nĩwanyita mũtikanainamĩrĩre ngai ciao ũguo niĩ rĩrĩa ndoka kĩgongona-inĩ gĩaku okorwo ũhoyaga ngoma okorwo wa Freemason nĩwainamĩrĩra kĩgongona kĩu no ndũnamenya ndakũingĩria mwaki-inĩ ũtoĩ na judgment nĩ gũkorwo igũrũ rĩaku ĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrakaragia Ngai ta kũinamĩrĩra ngai ingĩ ĩrĩrĩ ta rĩu tũhunjagia gũkũ mĩtambo-inĩ-rĩ andũ nĩ maratwĩrorera rĩngĩ ithuĩ tũkĩhoyaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo rĩngĩ nĩ ona andũ a Freemason no magĩthiaga mĩtambo-inĩ mũndũ ũyũ angĩrorera mũndũ ũcio wa Freemason-rĩ connect na kĩgongona contribution-rĩ nĩ atuĩka wa Freemason ũguo ena judgment gũka igũrũ rĩake tondũ nĩ inamĩrĩra kĩgongona kĩu ũngĩhota kũmenya atĩ andũ aya botige nyambe gũtarĩria nĩgetha ũrĩa ũngĩmenya Joasi-rĩ niwe wagĩire thiritũ na tũthuri twa Amereku akĩoya kĩgongona kĩa Amereku agĩkĩrehe kũrĩ ciana cia Isiraeli agĩaka Garũ no ndaigana kwĩra ciana cia Isiraeli atĩ haha ũyũ ti Ngai wanyita we no kĩgongona akire we no mĩbango abangire na ĩkĩrĩka rĩu andũ aya makĩria thĩna-rĩ Gideon akĩharĩria andũ 3,000 makũhũrana na Mamidiani-rĩ aya magĩthiĩ ngurunga-inĩ tondũ mahithaga ngurunga ciana cia Isiraeli ciakinyire handũ ciehithaga ngurunga-inĩ ciarĩmaga ũtukũ tondũ Amidiani nĩ megũka makuue ciarĩmaga ũtukũ nĩgetha tondũ Amidiani nĩ megũka na meke maũndũ matagĩrĩire rĩu-rĩ mũndũ ũrĩa wamenyaga kĩrĩa marahoya-rĩ no Joas ithe wa Gideon no Gideon na andũ a itũra rĩothe nginya tũthuri tũrĩa twarĩ na Joas twa kanitha tweciragia nĩ kanitha ya Ngai matũre moĩ nĩ kanitha ya Ngai matiamenyaga Joas nĩ athire akĩgũra njini akĩigĩrĩra na nĩyo tũinamagĩrĩra na twaherithĩirio hau tuothe na rĩu-rĩ othe itũra igima rĩarĩire thĩna nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio ũmwe Joas kĩgongona kĩrĩa ũthiaga kũinamĩrĩra mwene kĩgongona kĩu ũtahiũkĩrwo kũmũmenya ũmenye mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩkũ ũgũtũra inamagĩrĩra tondũ nĩ akũreheire tondũ ciana ici cia Gideon nĩ magĩciarwo makora ithe na kĩgongona matonyire kĩgongona-inĩ kĩu tondũ nokĩo moĩ na nokĩo kĩgongona
Tari baba wanyu amukorire mukorino na agikuo hakiremba niguo tondu gutire kindu kingi hui na ugikora ru baba wanyu ni wina thiri kodi ya kiria maina magirira no nyita we uguturumagira ukorino no nduri wamenya na ndumenyaga hihi ukorino ndukorwo uri ukorino ni uhinga riu utuikaga pateka ya kigongona utoi na nikyo ngai Biblia dikane ifukurire kudirikana niguko ndaririkana ati giki nikyo ino cinikyo ngai iria muina magirira mutacioi ifuku-ini ndaririkana ifuku ya Isaia kana Jeremia ati giki nikyo muina magirira kigongona kiria muina no mutikioi Catholic tari we Catholic niki we Anglican niki we independent niki we kanitha ya waru ingi niki wanyita we ni kudarire nigetha heo powers icio wanyita we ni kutari uturane muiretu ngira ni gukurehera muiretu ndenda umuhoji aratura kwa maina magoto ni uraruga gacuru ku ni urarugira geni na ni gukwira ahujia othe aria marukoretwo magithi kwa maina magoto kugira githito ya kuhandu kanitha nigetha kanitha yongerereke mundu ucio ni mundu clean mundu ucio na makari mundu ucio ni pastor ni ndungata ya ngai yetigiritwo niguo no indo iria cie mucini cie kanitha-ini iyo ni ithito nicio cio operataga uguo thiri ni kumenya kihumo kia kigongona kiu urathi ni kiriku utanamba kutuika ati niwaingira kigongona giki ri utanamba gutuika wi member wa kigongona giki ri niwamba wamenya kihumo gia kigongona niki niwamba wamenya ati source ya hinya wakwa ri yumaga ku niguo tondu mundu gwitwo Joas ithe wa Gideon nowe wae thiri ati haha hatire ngai niguo abokude kahwa ndeto icio waria ati nowe woe ki haha tutikoragwo na ngai no ni ngai athire akioya nigetha egunyitithanie na ngai cia guku agitukanie na ngai agiaka kinyumba kitanitio na ngai munene no kigongona haria kiria kiahandirwo ri ni kigongona kia kwa ngoma niguo ngai akirakara no ngai nderega kwanirira kwira andu ati kiria giratuma mutherire niki ni Joas riu ri Gideon ni ajiye kuhariria jeshi ya andu 3,000 ni uri imagine mundu gucokaniria andu 3,000 it is not a joke no nginya ukorwo wina ngai muingi muno no nginya ukorwo wina power nyingi muno no maikaraga nyumba imwe nao na baba wao mwanake agithondeka jeshi ino ri baba ni oi ni aramenya kiria kiraria kiria kingi baba ni oi ni nie ndiratuma andu aya mahuru niguo no baba ndararia wanyita mwanake nake no guthondeketwo ni agiye magiriko ati mararuta wira utuku na maturaga nguru ugwakia muthenya wothe magathie kevu-ini niko maikaraga makevu-ini wa muthenya wothe matindaga kevu-ini tondu Amereku nao mekiritwo hinya ni ngai Midiani mekiritwo hinya ni ngai niguo maroka mwarima magoka magakua o mwarima magoka magakua na rugano ru ndirathie ndiraruririti na mitugo ndekaga ni ndari mu Midiani hingo ya mungiki iduna tokaga mathuku matukagira utothuku matukagira ni ndari mu Midiani Ari guko-ini kwa Jehova ni kwarahurwo ndarahuritwo ni Jehova nigetha njokie andu aya raini na nikio matahotire kunina tondu Amidiani matiahurikire niguo mundu manake agithondeka andu 3,000 mathie bara niguo no he muraika ugithoma verse 6 verse 7 verse gwikuruka hau muraika wa ngai nake agiuka agicerera Gideon mari miario-ini na muraika wa ngai ri Gideon akije kumuiria akije kuria muraika uyu kayu twira wari na Abraham ri kayu wari na Musa ri kayu wari na maithe maitu ri kayagithire ku tutikinyarire kire muno guku Dikani we uragia kiuria kiu dikani ni kinyagiriro ukaria thina ukahinyiririka piu ni thina nginya ukoragia kagai athire ku niguo waririkana maundu maria wikite mega waririkana kanitha iria wakite waririkana magongona maria urutite waririkana maspika maria ugurithitio waririkana ite iria ugurite kanitha-ini at despite of all the works you've done
bado no ũrarĩa thĩna nĩguo ũguo nĩguo Gideon yeragia mũraika ũyũ no ndamenyaga nĩ mũraika areciria no mũndũ wa kawaida nĩguo mũraika Ngai ũyũ twarĩ na Abraham rĩ Ngai ũyũ warĩ na Isaka rĩ Ngai ũyũ watũhũranire nginya tũgĩũka gũkũ rĩ Kaĩ agĩthire kũ nĩguo nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga kũmaka mbara ĩno ũkũmĩhotana we wĩ mũndũ kĩũmbe nĩguo mwanake akĩmũria atĩrĩ atĩa ndĩ mũndũ kĩũmbe atĩa niĩ Gideon gwitũ niĩ nĩ mũnini gwitũ na kĩrani itũ nĩyo nini tũngĩhota atĩa mbara ĩno nĩ nditũ o hau no makĩaria akĩgutuka kĩno ti mũndũ ũyũ nĩ mũraika nĩguo na ĩyo nĩyo thiri ya kũhota gũtaũkwo na kwanja process ya kwĩruta mũtego-inĩ wa kĩgongona kĩahandirwo nĩ maithe ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩgongona kĩa maithe no anyita na ũrĩa mũndũ ma kĩgongona-inĩ kĩa maithe tondũ andũ aingĩ 90% arĩa 99% arĩa tũinteractĩte nao maũparĩtaga kĩgongona-inĩ kĩa maithe rĩu rĩ Gideon rĩrĩa amenyire ũyũ nĩ mũraika ti mũndũ rĩ amwĩrire ikara haha ke nguthũke mũciĩ njũke akĩguthũka mũciĩ agĩthiĩ agĩthĩnja kabũri na agĩthondeka mũgate ũtarĩ wa kũimbio akĩrehera mũraika akinya hau mũraika amwĩrire ataigĩrĩra kahiga-inĩ karĩa akĩigĩrĩra mũraika arĩ na mũthĩgi akĩorotithia harĩa nyama ĩyo ĩgĩakana mwaki mũraika akĩdisappear rĩ Ngai agĩũka ũngĩruta hingo ciothe igongona nĩweheraga grace-inĩ ya Ngai ũngĩruta igongona nĩweheraga grace-inĩ ya Ngai ũkaingĩra presence-inĩ ya Ngai grace mũthiaga na ũtumumu wa Ngai grace nĩguo ona tha ciake mĩrebi ũmaraya nĩũreka ũmaraya na Ngai nĩ arakũrathima ĩtagwo grace Abraham rĩrĩa rĩu aume kũrĩ ithe athi nginya bũrũri ũrĩa gũthiĩ kũrathimwo athire na grace no rĩrĩa waruta igongona rĩ nĩũgĩaga na identity nĩguo Ngai akumagĩrĩra waruta igongona rĩrehage presence ya Ngai grace ĩgatinĩka ũkagĩa na presence ya Ngai nayo presence ya Ngai yanoka ĩrehage kĩndũ gĩtagwo promise ya Ngai nake Abraham rĩrĩa athĩnjire mbũri rĩrĩa etĩtio mwana arĩkia gũthĩnja mbũri and God appeared to him no tata we ũria atĩrĩrĩ nũ ũramwĩrĩte ambate kĩrĩma igũrũ ithe to Ngai no Ngai aragĩte gũapiera na kũu nĩkĩ athĩnja mbũri nĩguo and God appeared to him nĩguo mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Suleiman athi kĩrĩma-inĩ kĩa Gibeon agĩthĩnja ng'ombe 1,000 athiĩ toro harĩa athire kũhurũka Ngai akĩmumĩrĩra ũguo waruta igongona rĩrehage kumĩrĩrwo nĩ Ngai Gideon rĩrĩa arutire mbũri ĩyo rĩ Ngai nake mũraika akĩehera Ngai akĩmumĩrĩra Ngai amwĩtire atĩa njamba ya ita njamba ya ita ririkana mwanake ũyũ ndagĩka mathaa ta merĩ ekũragia kana we nĩwe wa mũico kĩrani kĩao nĩkĩo kĩa mũico atũrĩte ehithĩte kevu-inĩ atũrĩte ehithĩte makũmbĩ-inĩ atũrĩte ehithĩte gĩthaka-inĩ tondũ nĩ ũrĩa manyarirwo nĩ Amidiani no kũrĩa matu-inĩ oĩkaine njamba ya ita nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ no ũkorwo we wĩyonaga wĩ kamũgieki no ũkorwo wĩyonaga tũrakua rũciũ no ũkorwo wĩyonaga ta ũrathira anytime no harĩ rekondi ĩkũrĩa igũrũ ĩrabatara Ngai akumĩrĩre nĩguo akwĩre wĩkĩ rĩrĩa aumĩrĩire Abraham erire Abraham atĩa ta cũthĩrĩria njata nanyita nĩguo wone mũigana wa ũtonga waku nĩguo ta ikia maitho harĩa ũrona thĩ ĩkinyĩte ũguo nĩguo mũigana waku he maitho mahingũkaga presence ya Ngai harĩ kĩndũ ĩkũhingũragĩra maitho mangĩ matarĩ ma kawaida Gideon aratũrĩte ehithĩte Gideon aratũrĩte kevu-inĩ no ndaratũire oĩ akoragwo arĩ njamba nĩguo ndaratũire oĩ man of valor atĩ nĩ njamba kuma igũrũ andĩkĩtwo rĩtwa njamba no gũkũ thĩ ĩmwandĩkĩte kĩguoya nĩguo kĩguoya kĩa njũgũ-inĩ ũguo kũrĩ mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte handũ nĩguo
na ndahinyĩrĩkĩte tondu nĩ Ngai yugĩte ahinyĩrĩirio nĩ Amidiani nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa mĩtugo yake kana mĩtugo ya ithe kana mĩtugo ya kĩgongona kana mĩtugo nĩyo ya ithe kĩgongona kĩa maithe gĩtagwo kĩgongona kĩa maithe nĩ gĩtonyagia andũ magongona marĩa baba wanyu arutaga no mamũtũrie thĩna-inĩ nĩguo tondũ no korwo arĩ mũrogi no korwo arĩ mũndũ mũgo no korwo arĩ mũmaraya maũndũ marĩa baba wanyu marĩa wĩkaga thaa ici marĩa wĩkaga maũndũ marĩa ũreka thaa ici wakorwo nĩũpenyaga hau gatiga nyina ũrĩa ũgathiĩ na hau heka rekondi kandĩkagwo kĩu nĩ kĩgongona wahanda nĩwahandĩra ciana ciaku nĩwahandĩra igongona cia ciana ciaku maraya ũgathiĩ ũkagĩtunya na kaburoti kĩgongona kĩu nĩ kĩgongona ciana nĩ igacoka gũkarĩha no cikarĩhaga kĩndũ mataramenya makarwara mĩrimũ matoĩ na matoĩ ĩngĩhona atĩa na mĩrimũ ĩyo nĩ hinya mũno ĩkĩhonwo nĩ hinya tondũ nĩ ĩrĩ na judgment rĩrĩa wekire maũndũ macio Ngai nĩ arakarire nawe agĩkũrekereria moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7 ũguo nĩ atuire matua nĩ mĩaka 7 ũguo mĩrimũ ĩno ĩna legal ground na ĩra operate on a judgment ya mĩaka 7 tondũ hau nĩho Ngai athima andũ agũmaherithia mĩaka 7 ciana cia Isiraeli rĩ zitokoretio nĩ Gideoni rĩ matũraga mehithĩte matekũmenya mehithaga nĩkĩ matũraga mathiaga magaikara nyũmba tondũ ithe nĩ mũkĩgongona makamũhoya kĩrĩra tũngĩka atĩa no marahoya thũ yao nanyita andũ aingĩ mathiaga kwa mababa na kwa mamami na kwa mapasta na mabishop kũmahoya kĩrĩra nguma atĩa haha na niĩ nĩ ndũmĩte ũkorwo ũrĩ hau bas nanyita niĩ nĩ ngũrikĩtie kũu no niĩ nĩ spiritual father waku nĩkĩo ngwĩraga hingo ciothe ndukanone mũndungata o yothe kana mũndũ wothe atĩ tondũ nĩ wamuona kwa Simon K ũkamũteng'erera ũngĩhota atĩa take your time mũndũ gwĩtwo apostle take your time mũthikĩrĩrie nĩguo rũmĩrĩra kĩrĩra gĩake wĩhe time ndũragua rũciũ nĩguo rũmĩrĩra kĩrĩra gĩake nĩ mathĩna marĩa mũndũ ũyũ namo nĩmo maramũtũma ũcio nĩguo wĩtagwo ũrimũ na kwĩ ikuũ cia ũrimũ na nĩtwo tutaga ũrimũ ũrimũ rĩ nĩ maciaro makwaga gũtũmĩra hakiri nĩwanyita mũndũ ũgwĩtwo Gehazi onire andũ mokĩte mena mabarathi agĩteng'era kwĩ Elija akĩmwĩra nĩ twathira nake Elija amwĩrire atĩa arĩa me mwena witũ nĩo aingĩ arorire kũrora nĩ arĩ kwacio gũtirĩ ndonire yabindikire Elija ahingũre kĩmwana gĩkĩ maitho nĩgetha kĩone nĩ ũrabatara tondũ Ngai nĩ akwenda no igua eta Gideoni amwĩra atĩa you man of valor na Gideoni rĩrĩa onire ũyũ nĩ mũraika mararia nake amenyire kĩrĩa kĩngĩtũma amenye ũma wa ũhoro ũyũ nĩ kũruta igongona nĩguo nĩwanyita agĩteng'era akĩgerera mbũri arehe mbũri rĩ acinwo yahĩa rĩ mũraika akĩehera Ngai akĩingĩra presence ya Ngai ĩgĩũka Ngai nĩwe wamwĩrire akĩmwĩta man of valor njamba ya ita ũguo na haha rĩu ũrabatara ũhingũrwo maitho nĩ Ngai ũrabatara before wanjite kũrũmĩrĩra waru ingĩ amba ũrie Ngai waru ingĩ nĩ ndungata yaku Ngai ona agĩkũhũraga he kĩndũ agũtigagĩria maitho ma roho na matũ ma roho harĩ kĩndũ Ngai ona mũngĩkorwo ũhĩtĩirie Ngai atĩa ũkamũhĩtĩria atĩa harĩ kĩndũ Ngai agũtigagĩria nĩ angĩkorwo wĩkuo already nĩ warũmĩrĩire na ona ũngĩkorwo ũrĩ kuo ona ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ gatagatĩ-inĩ kwa ngoma Ngai no akwaragĩria rĩu wonaga waru ciana cia Isiraeli rĩ ciarĩ thĩinĩ ciinamagĩrĩra mĩhianano itainamagĩrĩra Ngai mĩaka 400 ciinamagĩrĩra kĩ mĩhianano matiinamagĩrĩra Ngai na nĩũramenya rĩhia rĩrĩa inene piũ rĩrakaragia Ngai rĩtũmaga judgment yume immediately nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano nĩguo no Ngai no amatũmĩire Musa no Ngai no amaiguire nĩwanyita ũguo tiga ignorance tia kũgĩa na ũgũta wa kũhoya no ndũramenya nĩ nyokera ũrera yarie kiugo kĩmwe kana nĩ kĩũra ũrerauga kĩarie kiugo kĩmwe kana nĩ njege ũrauga yarie kiugo kĩmwe nginya njege yes maroho ma njege maroho wa porcupine ndũĩ ũigagwo konyo kana wa ucio kĩ wa kũratha ni mĩguĩ ĩrĩa ĩingagĩrio nĩ andũ wathiaga na tũnyoka gũkũthogithia ni nginya gũkũthogithia kĩnyoka ga plastic
no riu tiwe wagithire ati angadio kana sister yake athire kundu athire we itoi niku kana ni Mombatha agicemania na pastor ku pastor fulani Kongara wa Kongara waria rugano ruru twaririe ri mundu anjirire na warikite koroge muguru kinya menyaga uria arauga no anita no ru pastor sister ucio wake ni agitwikire delivered eke kuire maundu ma ni ndimoi icitako metako makakara riu mathina maya tukigeragera ri ni undu wa kwaga guthuthuria Biblia we test every spirit niguo geria spirit yothe ona kihunjo kira ndira kuhunjirio riu don't take it as a law thiuge thuthuria kirorekana ni kina backup ya ifuku okay okoro gitiri tigana nakio kiugo giothe ndirakuhe wakorwo gitiri na backup ya ifuku tigana nakio na ni ifuku riri Biblia Bible ti ifuku novo ti James Handle Chase ni mundu gwetwo Gideon ri riria aumirirwo ni Ngai etirwo man of valor na kiro bare no ukamihota na we mundu kiumbe niguo na transition hiyo ukamihota na uri mundu kiumbe uguo ni amba mwira atiriri andu aria ngiri 3 ri tathio kanje ithaburi yao na gicoka akimurehe closer akimune ti bara physical arua ni bara ya maroho okay ni bara kuhetana we mundu kiumbe na ni uraigwa ni Amidiani ukamenya ti Amidiani hari kaundu kangi tondu korwo andayo ni mathomete verse 1 ya atiriri bururi matingiagie kirio guothe magikire tondu na ciana cia Israeli cigika maundu mari magigi maitho-ini ma Ngai nake Ngai akirakara akimania na moko-ini ma Amidiani karaini kautu ni kaiganite mahote kumenya gwikura kuma rithina mamenye ni Ngai mararua nake kwi bara urarua nacio ti shaitani urarua nake ni Ngai urakuruithia bara icio ni judgment niguo andu ni mang'ang'anire muno mahuraga ndiri utuku ni magiekire muno kuri mundu tha icio tahotaga kumira kuri mundu tha ici guthukuma tu hanini ndwarie goka acio ni Amidiani kuri mundu wikaga kaundu kanini tu ari magetha make ukaigwa road accident ni raumirire na mundu ararengwo kuguru na gwatuika marenda 400 na nicio rendetie ni kigongona kiria uhithitie nakio kigongona kiria wihithanitie nakio kigongona kia maithe na kia spiritual fathers spiritual father nikio kigongona kia maithe kigongona kia maithe ni ugwati munene muno tondu muturaga na maithe macio uramahura na ni maramenya ugiukira ni maramenya ukiaria ni maramenya ukiarahuka na ni mothia kuhoya advice kamera rubara ni kiokire muno makwira we hoya tu Jehova ari o hamwe na rĩngĩ okorwo nĩ mũhunjia bado agakuigirira moko na agagukumithia agakuongerera matuhu nonyita akamenya ho ni kuhoka kana ti kuhoka agakoha wako ni mbeca urenda kuhoka nacio agakwira nendo nilete Bwana amenionyesha ulete shilingi 700 na shilingi za 70 na samba umalise na kitu inaitwa samba kano kachokokero ulete shilingi 700 na 700 na 70 na samba nikuweke nguvu za kuvunja hiyo madhambaku akathia agakurutira igongona ria gukuoha hau ndugacomoka ringi agakurutira igongona ndungicomoka hau ringi tondu ni amenya ni kuma urenda kuma ni amenya ni kwiohora urenda kwiohora uguo it is very important niguo before you make a move kuurathi guhoerwo kuurathi kwa waruingi kuurathi gwa kamburi wabe ugie na time waranirie na Ngai wabe utaukwo Simon Keire aina magirira Ngai uriku menya papa wa kiroho wa Simon Keire umenye papa wake gitina kiake ni kiriku riu hau ni ukumenya kana haici ni Ngai cia bari kana ni Ngai wa iguru niguo kumani na hau ni ukuhota gutwarana na waruingi kiria waruingi rakwira ni ukuhota gukigwa amwithie uhoro maundu maria mothe marekika maria mekikite ma Ezekiel cio Mackenzie ma DJ aini adui uria megukorwo megikate tondu hari kaundu ndakwirire no ndwanyitire mababa maitu
nĩ maditaminaga kĩrĩa tũgũtuĩka. Nĩguo. Ciana ici cia Israeli ciahĩtithirio nĩ mũthuri ũmwe warĩ na mawara akungĩtie tondũ endaga gwĩthondekera ũthamaki wake. Okay. Akĩmarehera ngai cia Ameleku na akĩrehera ngai cia Agideri, akĩmarehera ngai cia Ahiti makĩanjia gũcinamerera. No we ndamerire nĩ ngai, akire kĩgongona ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwakwo kĩa ngai, no roho ũrĩa atonyirie kuo. To no uke kanitha ina mutharaba, no uke kanitha ina maundu mothe, no roho ri uthamakaga kuu thiini ni roho wa kwa ngoma, ni roho wa Freemason, ni roho wa bete, ni roho wa tha nginya ni turoha tha igathie gathondekwo tondu moko nimo marutaga wira. Riu ithito ciohagwo moko-ini nginya tha ithito cia hunjia ciohagwo moko-ini tha na bete nwanyita kana mathabahu-ini wakora he kindu haria mathabahu-ini he kindu gikiritwo kana kamugeka kana ithito o kamutega gathinikirerio hau tondu kau niko gathiite gagathondekwo gakarehwo tondu kiria kioparitaga ni kigongona kiu na moko. Nwanyita nyondo wa touch uko na bandu the maite kawe na andu ingi mendaga kugwa makamenya ni maririo ngai ni aria, ngai ni atohonia. No ukuma kuna rukongo na ndoro uinuke uri munogu muno na wina maroho na wina na nuohwo. Riu barire wambiririe kuma hau ndumi haria watwikire bare yo ugutura bara-ini. Andu ingi maracafa ni undu wa bare yo, andu ingi maracafa ni undu wa baba wao, baba muciari mitugo iria ekaga, mitugo iria aneka, kuria anathie kwago kuria anathie, ithito iria cie kwanyu mucie nducioi, ithito iria ciarehirwo ni mami wanyu nducioi, ithito iria ciarehirwo ni baba wanyu nducioi. Baba wanyu ni acokire akihonoka na athie akwa mundu mugo akihandaga ithito ku mugunda. Mami wanyu athire PCA na akiha gitambaya kia Mathangi Road na aturite kwago. Riria ahonokire ndarutire ithito. Ahonoka ndarutire tondu athire PCA tondu maica ni makinya muico, athire PCA na akihokia Mathangi Road agethie Angirikani akiheo ni CMA agethi wa Korino akiha kiremba. No ndanaruta muthamaki uria uthamakaga kwanyu. Ugo muthamaki ucio no arathamaka ona muthie kanitha-ini muthamaki ucio ari oni no nginya urute. Nikionaga mukanegera na brother cianyu mukahumania bara na ria mwarumania bara moita thakame ona nu atihia brother yaku mukona bara ni yathira na mukorani niki tukuranagia. Thakame yaitekani uguo kigongona gigathi na mbere. Na riu ri ithito ici ri agirirwo ni gucioya cicokie kuria arutire kana aumbure guku mucio wina ithito nigetha kurehwo ndungata ya ngai muthinjiri ngai oke amomore kigongona kiu gwakwo kigongona kingi. Tia cioya tia cicokie cia gicokie neke ni ciathikirwo mugunda ni ciabuthire katari roho. Kau ni kamuti gatuagwo haria kana ona kuneagwo mboco yake mboco kana mboco kana thanda ya mbembe no kerwo niyo na hathie karuta wira wakorwo ni ukuha ni utha yaku ni guthondekwo ni irute wira no iki uguo andu magweri gutire kindu ona thimu kira kiruta wira. Nwanyita riu riria Gideoni ari ngai ni endire kumucanura akimwira atiriri we bare no ikahotanwo ni we mundu kiumbe ti andu ti muingi. Ngai ni endire amenye ati bare no ti uguo we urameciria. Bara nyingi turarua ri tigo tucieciragia, mahoya maingi tuhoyaga ri tigo tumeciragia. Mathina maria matukoretie ciana citu, maria makorete micii itu, maria makorete miri itu, twina cancer no ti cancer iria weciragia. Twina TB, twina cukari, twina pressure no ti pressure iria weciragia. Ni pressure irehetwo ni kigongona kiarehetwo ni mami wanyu kana ni baba wanyu niyo waje kana mundungata ciaku. Niyo riu kuhona ni thina tondu ina judgment. Joas niwe watumire kugena judgment ya miaka 7. Na riu njuri atiriri apostle mu baba wanyu ri kana mamu wanyu ni akua na ni ari na mithai ya wamita mitu ithito ni akua na undu ni uramurumirira ugwika atia. Riu hau niho urabatara ngai ta Jeremia ni ndungata ya ngai igitumwo kwi nyumba ya Arekabu akimera mathie manyue o mundu ngirathi ya waini tondu kirumi kiria kiamohete kiumanite na njohi ya waini. Uguo no nginya utumirwo ndungata ya ngai tondu ndui
unurabatara Ngai na kureherwo Ngai ni kuhota kwamba kumatha Ngai ucio wambio mumathe cokia kumirire nigetha kumirire tia gutengerera mundu waigua kiugo kia waru ingi ni gia kuhutia muno ri boke mathe ibuku-ini ni wanyita ucoke ombe uthikangererie waru ingi ona muhurire thimu murie ciuria wi mundu mugi ni ukona kahari Ngai kana wone hane matuhuhu kana ni kakara ni wanyita riu ri mundu gwitwo Gideon ri akirwo uria egutwara andu makanywe mai magaithi makanywa nginya gugitigara gwatigaria andu 11 Gideon erirwo ni Ngai atiriri ukira utuko uthie rũru-inĩ rwa thoguo woye ndume igĩrĩ cia mĩaka 7 each uthie umomore kigongona gia papa wanyu ukiige thi uthĩnje ndume ĩmwe ucoke o hau ucoke woye kigongona kiu ukimundie mwaki kihie gicure ucoke woye ndume ĩngĩ uthĩnje ujakire kigongona kuringana na mutaratara wakwa Nanyita ni amomora na ndume ĩmwe ya mĩaka 7 niguo na aka kigongona na ndume wengi ya mĩaka 7 niguo oire ndume cigana igĩrĩ Ngai arutaga wĩra na numbers igĩrĩ muthenya wa kerĩ twaragia numbers cia Ngai number 1 2 3 tururaga na uria Ngai ekire muthenya wa mbere muthenya wa kerĩ wa gatatu wa kana wa gatano nginya 7 ndume igĩrĩ ni number 2 number 2 nĩ Ngai ekire a separate nduma no theri muthenya no tuko ni namba ya separation wanyita namba 7 ni namba ya completion nigo Ngai arekirie wira githi kuhuruka uguo wega atia hena separation mwetigithukanie na maithe mwetigithukanie na kigongona kia maithe mucoke mu complete wira wakwa na kunjakira kigongona Gideon riria ekire uguo ri amomorire kigongona kia baba wa utuku na giaka kigongona utuku na thire na andu 11 na makirumia nikio eritwo atiriri wira uyu ukarutwo ni we mundu kiumbe uhotani ni we mundu kiumbe not muingi tondu bara diari physical bara diari amidiani bara ti cancer yo winayo bara ti pressure yo inayo bara ti mathina poverty yo winayo bara ni kigongona kiria githamakaga kwanyu na kigongona kiu ni roho na roho ucio ungigarurwo ni ukwethenga na ni ukukora mundu wina cancer stage 4 akihona ni ukukora mundu wina poverty maharite ni gutaho marataho ukona undu ucio one day doka tu one day na ndira kuhoera o gukinyithia maguru makwa kuu kigongona kiu kimomoke ukona mathina ne manje guthira ukona ukaririkana he mundu korogwo na thire wakwa milioni 1 ukaririkana he mundu korogwo na thire wakwa 500 andu acio othe ukona ne manje gukuhurira thimu waugire ndukagira mbeca na hwae uragereria kuhoya nginya neighbor tumae twakuria tondu ni kigongona kia maithe ni kigongona kirarutaga wira na gia structure uria muguthina gia structure uria mukuria thina Gideon riria amomorire ri na giaka ri tuthuri twa baba wao tugiuka tukira baba wao ne turamenya ni muruguo mamenyire naki na wira ucio warutire utuku tondu ino ni njamba yuikaine man of valor ma definer na andu acio akwa ngoma ni mahotaga kumenya mundu wa Ngai ma definer ni mahotaga kumenya kiheo kirio hetwo ni Ngai ma definer ni mahotaga kumenya power iria winayo kuri Ngai na nikio moka ku defile kigongona kiria githiini waku nigetha wira uria Ngai akuheire ndukanarute wira ngoma no akudivert na kuheithia green card ume Kenya uthie America o akuherie Kenya ndukanatungata wakinya kuria uikare ku ukare muginya ni guka akuhuthire ku utarukange uthire ta he mwana kindakwiraga ukoragwo kundu na ku America aigitwo ni mundu muka mwanake ucio ndaragia nginya na nyina ndaragia na andu ao athukumagira muiritu uyu ni orihaga mugeji ngari ni orihagira muiritu uyu no mwanake ucio ndari ona kindu
ucio ti gukirogwa apostle ni kuni kwa ni magongona macio ni mo ndirakwira kigongona na twina kairitu kana ndakwiraga mararagia nyama na guku kwao nwanyita ukaheo nyama iyo ikarario rucini iraragio kigaine rucini ukaheo kanyama kau ukarugirwo ka mince meat kanyama kega kumanya na ndagika iyo gari kuhuragira thimu imaidia uko wapi mena mukahaha mukaga muria no ucio uragwita maidia kamera siri tiga uri moyo thie na kuu no gwino nanyitha tondu kigongona kiria kia kinyamu giki nikio kiraria amwita nginya ndogo ini weta mukaguo ndogo nyina wa ciana ciaku saitani ngoma niki we nduri hakiri tehera no turaria nake tehera tawirore na wewe kairitu kunyoka tawirore wewe na ni uranunga teheria kai ukaruma mukagwe tondu kigongona kiria kiraririo kigaini nikio kiraruta wira thiini waku kigege apostoli aikorwo ni kigongona ri na ni kuria rume mambaga kuinamirira hau ti andu onao kiinamagirira yana oro wa andu ndwambe twambie nawe uri wathi hau taturitie maru ni ndinamagirira andu hau apostol uri wathi hau taturitie maru tuke mucie tutwe mucie tutirari na gukunja we mutheru ni tuwe mutheru tutirari ona gukunja turaria uhoro wa gwaku nyumba ri uri wathi hau utaturitie maru iri wamba kuhaturiria maru arabu wiki uri uria wokire thino ukare hangoma na hau niho mawatho maingi mathondekagirwo ni we ukero hau niho wihitithagirio ukero kuma muthi ni Jerry kuma muthi Jerry uganie Jerry kuma muthi ndi waku na gakwira eta mutukaguo ngui ni ngui kama saitani amaina we ngui amaina ngui twatigana nawe ukinyoka urie mundu ucio after 10 minutes mwarikia ukugaga atia ona gaikarite ogwa akorora akaire gweciria nikie kuga tondu hatire tondu kigongona kiu ni gigukuire gia gutwara bururi ucio kigongona kiu ni kigongona giakaga mothamaki na kimomoraga mothamaki Samson aninirwo hau ni madakwira anyita akomithirio ogwa agikomerio haha agikomera kiero uhoro wake ugithira akiranira nginya njwiri kuri eri tondu ni gikai tondu niho reproduction yekagira na niho ikuo ciekagira ikuo ciothe ciukagira hau na njira iriku wanyita wauma ri kiria uria ukurathirwo wauma ri direction iro guteki ni hau mudhitwa ha ukuhero ritwa ria gukoni Jebesu anereirwo ritwa ha anereirwo ritwa hau mundu ugwitwa Esau na Jacob amenyekeire ha o hau na bado yambiriirie ha o hau ugo maundu mothe ni kinyamu giki kimeragia nyumba cia ngorofa 15 20 cikaiganira rimwe iga ndari na matinga ma kuri mabarabara rudia kimwoire muhigiro kiari kinyoroku muno kiari kiega no ukioya ni gukioya tondu riu ni ndio story ni kimundu ndakora bage kinywa mucuba gikinjita uka tunywe mucuba kibaisiro tukikenywa muthuri ucio ni okia kingora hau agitaima ngithikioro agioka kingora kioro akinjira tiri mwanake wona wathi ku to ne njwe no thie ri tondu mwana mutumia ucio ni kwioera oya ari yakiri arenda tikiria we ati thia nja hau ni weka mwana agakuoya agagutwara agaguthambia agagukomborera kanyumba handu ugahuraga ndurume anjirire atiri ugahura ndurume kwira thiri muthuri agitaimire ngithie kiora kinjira atiri wona waingira wathie ku to ne njwe no urithie kuo ri wathi wakora matinga kuu thiini ri umenye ni makwa wona wakora nyumba cia ngorofa 4 kuu thiini ri umenye ni indo ciakwa uguo kinyamu giki ni kimeragia nyumba cia ngorofa ni kimeragia nyumba ni utonga wothe no turi uthukumaga gikameria no turi uthukumaga gikameria tondu ni gikai it's a goddess ni gikai kiuru na gikai kiu no nginya ngigituriria maru na hindi ria kiiguru kirathana ukoragwo wi kirimu ugetaga mami wanyu karigo mami wanyu gukagira haha oi mami
okira ukirumara kinya mamuani na ni tucoke topic-ini na hekiuria ngwenda gukuria hau tutaneka ati for example ni ndi Saimo na ni ndi kigongona-ini kiria kiagirire no ndi na Apostle Ndura reke nguhuthire twi nawe haha ndi na Apostle Ndura wa Rwingi wi kigongona-ini kia ungoma but ni twazo ciitaga nawe maundu-ini makwa ti ati ni ndira ndiuka no anyita ndira kuona tuli arata tulianagira tuthia tutamagira hamwe turaga biashara undu ucio ni ukunia affect chances most likely ni ukunywa kana ngonywa one of us no ginya ari nyu uri ungi na muno makiria uria wina hinya andu akwa ngoma ni mari wara gukira andu akwa ngai tondu ni aguthomire ni akuwina okete intentionally gukuguithia okete intentionally mutumia no oke haha no kage show yaku nake na maundu mega muno na ki mutumia muthaka wina tubeca ati ni show mureka no ndagika muthia niwe okete kugira ati ndagika muthia no ari kuhuria gutwari oriri o uguo tu o mwakoma nake mutumia ucio ndukamuona ringi kana mundurume o mwakoma nake mutumia mundurume ucio ndukamuona ringi urigeragia kumucaria urigeragia kumugena date urigeragia kumwira ukantudaka show ndaroka tondu kawira ni arikirie no riu tondu aria mokaga mena agenda we ndukorogo na agenda no apart from tariu gukorwo ati ni mwa associate tariu giko-ini gia kuonana kimwiri urata na ki no urata wika kurianira kana kwitwarana nawe ni nogonine nikio wonaga he mundu munyitana nake ukakora wina ndiro theri niguo he mundu munyitana nake tondu kigongona giake ni gira ku demand na ndui kiria arutite na ndui kiria we etitio hari we tondu atumitwo missile ni ngoma okay abire kuruta igongona inene kana akirutwo ahuthiritwo missile ni ngoma we ndui nginya ni ahuthagirwo we ndui nginya ni ahuthagirwo we mutumia ungihikia akunyarire niguo na ndari timuru ni mutumia muthaka mutumia munyenyere mwenyihia mutumia mwega mutumia mutana no ni githito we mwenyewe ni githito we hau ngane tugukenda twimenyerere nginya no anyita na he mundu munginyitana nake ni mwega piu kindu kiega kirugamo kiega no we mwenyewe ni githito kuri andu kigongona angiingira muturire-ini waku no nginya angikunywa no nginya angikuharagania niguo tucoke kuri Gideon niguo Gideon riria amomorire kigongona gia ithe he tuthuri tuokire tukira baba wao ni turamenya ni muruguo already twamenya mamenyire atia tondu wa definition spirits to define ni tuthuri twa kigongona ukiohoka kana ukiohoro thiini wa igo kigongona kana murimo o wothe hari forces ciokaga kugeria gugucokia kuo ungihonoka hari forces ciokaga hari ikeno ciguka hari arata meguka aria muranyuaga nao joy aria murariaga nyama nao ni mekugeria gugucokia back niguo uguo weko deliverance nduka expect farafara ni munyoroko kuma hau ni ukuru wa bara it is the beginning ya bara ya tuthuri turia turaturaga na kigongona kiria urathamakagira magigucokia kigongona-ini makigeria gukuoha makigeria tondu ngoma ndakenaga akirusi ngoma ni ageragia muno uria agikunyita nikio urona kuri mundu urwarite murimu wa cancer no ndukoragwo ri murimu wa cancer ni kigongona kiria gikwao kuri mundu ciana ciake ni mirevi ni ciana cia dawa cia kurevia no ti dawa cia kurevia pase ni kigongona kiria githamakaga niguo he mundu ndirekire deliverance ira gwakwa kanitha-ini mwiritu ucio ngimwika deliverance ndironire oma ayinya noguo narahira ta egukua ira ndira muringaringaga na guku mugongo tondu ni aitirwo githi ni baba wao uramuita ati baba wao aramuititi I cannot lose you na baba wao ni akuire I cannot lose you baba wao ni akuire miaka mingi na ciana ciao citora citemanganaga na mabanga na maitemanga thakame iteka magatiga bara ndiramwika deliverance aroka aranjira akomete hau baba wao nioka na ibuku maratathi andika asaini haria amwira you are free ati wanyita athie free ri arona thimo inyitetwo ni Ezekiel
Besha atumite kwa Ezekiel. Ateke. Besha atumite kwa Ezekiel. Araciona. Aciona githi akirwa uri akimwira nataka nikurudishie pesa zako. No arenda kumunyita. Ati arona doka gatakati daka na mwaki ndiracina Ezekiel. Mutumia aratuika delivered. Niko kureha niko munya njira muno ni arenda gukuona. Ni shabiki waku muno. Ni arenda gukuona. Gideon ri. Athuria maugire tundehere mwana waku tumurage. Na keithia merire ate. Wagikorwo kigongona giki ni kia Ngai ri ni gikwirwirira. Amera ate no nyinyi. Nimureciria haha ni hari Ngai. Ucio wahota kumomora ri ahota kumomora ate hari Ngai. Tunugututu mwakimenya kana thiri ni kweherera ehereire tondu ni amenyire Gideon ti Gideon ni Ngai waria thiini wake niguo uguo kuhota kutoria kigongona na kuhota kuma ari ori no nginya Ngai witikirie Ngai umuhe kanya o kanini ni egukuhingura maitho wone kigongona kiria wina magirira wone nyokere wina magirira Ngai ni akwaragiria thuru iroto Ngai ni akwaragiria thuru andu ataru no ukorwo ni ucũcũ wanyu agigutengeria na banga agigutheca na kahiu agigutonyia kundu irima-ini ukamenya cũcũ wanyu ni unjohete manyita no wonio manyoko kamenya cio wana manyoko kamenya ni urogi nyoka ni urogi kurota na nyoka ni urogi ni urogi kurota na mbogo cigikuhura ni urogi hinya iguru muno ni mahinya me iguru muno kurota kiubuka kuri marotaga makiubuka megukuria raini kana makarota magikura kuria roi-ini ni Ngai urakwariria agakuonia hinya ni ndarota ngiubuka ti theru ndengeretio aya nikigwathia na mbere hindi yo ni maroho mariri roho wa Jezebel mutumia wihoetagwo Queen of Heaven aoparitagira the first heaven ucio nuo oparitaga na andu aingi madifina aoparitaga na madifina no nyitaga nginya mahoya maitu niguo no nyitaga mahoya maitu ucio nuo maitu ona ihoya riaku ni rinyitagwo wagikorwo Jesu ni akinyire wagikorwo Jesu ni akinyire kuga Ngai wakwa wadiganiria nikiri kwathiete atia niguo riu kurota kiubuka ni uru apostle ikuroto kiubuka ni maroho macio riu nikimeka wewe maroho he kindu giratengerio he mundu uragutengeria maroho macio nimo makumbukagia magakuhe power ingi riu utangihota kuona kiroto-ini ukirua na maroho macio matorie we mutorie ni ndarota ngiubuka no ndianyitirwo twanyitirwo nginya ringi ndakirota ka ngirua na ngona ni ndarwa bara njuru muno ni maroho macio ni maroho ru warwaga nao tarua hingo arota gukirwa mwarwaga nao ukona ta ringi ni uthire wa chogothwo murege marwa na waru ingi riu hau ni Ngai urira gukuoniria waru ingi he bara enayo nawe okay nikio wamwahurana na Ngai agakuonia ni ngukuhurania wahurana bara watoria ukamenya ni watoria nginya matiguro ni watoria bare ode gukwika ati no ingikuhura ingiuka kiroto-ini turwe nguhure umenye withi no mwe wari murata wakwa ndamuhurire anunuhire bas ucio riu ni we wakurutagira kigongona gia thakame nikio anunuhire by the way ndaciurire cicio na ciari marata aku arata akwa no igwe ni kurianira warianagira nao ni kunyuanira wanyuanagira nao ni andu moikaine muno no riu matiiguikaga bas acio arata aku aingi no igwe Joas niwe waria family ici ni waria Israeli niwe waria nginya murio okay apostle ni ndirakuria ciuria nyingi muno uria pio riu ri divine ri divine no ahote kuona divine niwe muraguri na Gikuyu ungihota kumenya atia divine tondu menye divine gukire nginya akori no divine akori no ingine ma divine yes akori ma mecoro guku ya blue na yellow na green na purple na ndwiri ni kuri na mahoyaga muno na magathioma roho wa divine ri ni wa separation okay tondu ingimenya baba wanyu ni murogi ri ndiguka go separate na baba wanyu nguka guteithie ni ngumenya uria ngutwarithia language ni uri menya ni baba wanyu no ngutiga mwi hamwe no divine wekwira wewe umerogwa na baba yako ndiye alikwendea Mombasa akaenda kwa Mackenzie okay roho wa divine no wa separation ni wa separation
roho ria ariricaga ni wa gå separate na gå chaos bara. Roho wa Ngai ni muhoreru ni gucokanĩrĩria ahunjia mokaga makamba magagu separate na andu anyu ri icio ni madefiner gago separate na muthuri macio ni madefiner na andu anyu niguo ahote gukuria ni madefiner macio ni madefiner icio mahoparetaga na roho wa Queen of Heaven ni kundu magiraga kana guthiaga atia ni anointed. Okay, how do you get anointed? Kana uciaragwo diviner? Ni kuri the sons of the devil. Uguo we uciaragwo we diviner. Uciaragwo we diviner kana ukarikurutu ugatuika diviner. Ni akoragwo akimenya we ni diviner. Ucio riu diviner. Nimekwa makimenya. Hariu aria mokite gwakwa na tonyoka ri macio mari ma diviner. Na ni moi matire Ngai marumagirira. No mokaga na ritwa ria Jesu na mokaga na ritwa ria Ngai. Na mahoya mekuhoya tari no Ngai murahoya. No inside hari roho ria wa gũgũikĩria kuri muhunjia mũrata aku munene muno gũkũ Kenya Gĩpurado kiu giake agĩtũrĩte irima na thutha haha tuigaga kũgũrũ agĩtũrĩte irima hau agĩkuneko rĩu moka gwaku rĩ aba wa muhũrĩra thimũ agakwĩra nĩ rĩona ngoroho wa nguru kwaku kwĩna nguru maroho maikĩtio kũu ma nguru na nguru ĩyo nĩyo enyuĩte indo ciaku ciothe na roho ũcio warehirwo na ciringi milioni 1 wanyita riu agakuiguithia na aragikumenya nĩ matikwĩraga madefiner ni mamenyaga ngoma ni amenyaga ũgĩthi kũrathimwo na agakũhĩta ngoma ni amenyaga harĩa destiny yaku harĩa ĩrathiĩ agagũikĩria gĩthitũ agagũikĩria mũrimũ ngoma ni amenyaga nĩ ũgatuĩka president agagũtwa mũito ũgathiĩ ũkaiywo ũkahũrwo rithathi wakua ngoma ni amenyaga ni ugatuika professor ukaregera form 2 agakugia agakuhe bagi ukaguruka andu ayo wonaga guruki guku magithiuruka maragia githungu tangihota ni andu well educated ni andu ega muno riu ri tumaha ucio wa Gĩpurado riu wa Gĩpurado ri toni arakumenya matietagia milioni mataramenya wena cio aca ni magukorwo magutonyete wega piu makoe moretie ginya bank statement yaku megũkũrio kamahe hari kaundu magwĩkaga ũkũmahe story ciaku ciothe makamenya gũkũ no makamenya gũkũ tũrauma na 500 na agakwĩra kwĩna roho wa nguru nĩngoka rũciũ hwainĩ thaa 2 nĩngoka cio tuko tukaruta nguru tondũ roho ũcio ũkaga thaa 2:30 nginya thaa 3 aniguo nguru nĩ ũkaga gũcera kũu gwaku rĩu wĩiguĩte kwĩ nguru yũkaga gwaku rĩ na niguo maundu mathiete mahitanite na ni rũnia ni gũtahwo mwakwe gũtahwo ri na nguru nĩ keherio ri na niĩ ngakunyitĩra nguru yo ngũrehe ngoni ũguo niguo ĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ kĩmwana kĩmwe gĩtigagwo ngari-inĩ teens arĩa makaingĩra nyũmba makanjia kũhoya marĩ mahoya-inĩ akahĩgĩra kahũa na rekereria nguru kĩrima gĩkĩ gĩtũrĩtwo ri nguru ĩkarekio hau akahumbĩra na kĩmwana kĩrĩo ngari-inĩ kĩrima-inĩ ĩkarekererio nguru ĩkanjia gũtamba rĩu ũkĩmĩhe ndagĩka ta 10 ĩgatamba agacoka rĩu akĩra mũndũ ũcio umai rĩu tũgacĩrĩ ndaigua roho tumeikamata wewe tortoise simama mahali uko maroho ya tortoise nimeikamata nimeizunguka haitoki hapa yamezingira hii mboma wakaumana muthe ona mame gũtigwo nyũmba tondũ muthe matiĩtĩkagia na ihenya akia mzee kuja mama eka makauma nja kuma nja ĩgĩkĩ tortoise ĩrathi nĩ ũraigua mbuya mũndũrũme acokaga nyũmba akanyita mama Derek I can see it oh my God he's a true servant of God yes mũthuri ũcio egwĩtio mbeca iria ciothe kũruta agacoka kĩro nguru ĩno nĩ gũthiĩ gũcina ona mũhunjia kwamba kũmwenderia guoya atĩa niĩ ndaruta wĩra wakwa ĩyo nguru yanyu nĩcoke kũrĩa ĩno yagwo na 200,000 no ũrutire kĩgongona kĩa 200,000 nĩthio tũmĩoye tũmĩcokie iria-inĩ tondũ yumĩte Mombasa tũcoke tũmĩgatĩre tũmĩrĩhĩre tigiti ĩthiĩ meri ĩcoke nginya India kũrĩa na 200,000 tũgathiĩ tũcikie kũu iria-inĩ
Riu kuma hau niguo mucio ucio twikaga project ya andu acio niga project bambiriria kumania hau niga project anyita riri ngiri nyoka riri ngiri ciura riri ngiri all man of things niguo ano moke kwa kwina mathinikiriria maturekeri magite-ini tondu gite gia sofa set hari ndingiko kena kirima aikie na hau na ari kuri ari ginya mateni makuru na njuiri ingi ciana guku uguo eri kuri ari agakuhurira thimo nyina wa Derek. Hallelujah. Niko kwa mlima, Bwana ananionyesha hapo kwako kwa nyumba kuko na mapeni, na hiyo mapeni imeletwa na shetani ibilisi wa umaskini. Shetani mwenyewe. Na agako direct ginya haria mari no karuta kamera man of God nimeona it is true. Hizi taguza kuja wewe mwenyewe usinjalimbu kunguza. Hiyo kigunza hiyo. Utakatika mikono yako itakatika. Ikaya ndo divae ndio ngai. Kigogona kia maithe. Nikio ugwati hari muturire. Ciana nyingi iria ndwaru micine, ciana nyingi cina nyamureto autism, ciana nyingi iria reto cina cancer, cina mirimu ma accident, metino, ithomo, kuririma, kuguruka ni maithe. It is your father, it is your mother, your grandfather, your grandmother, your spiritual father. What? Kiu niko gitagwo kigogona kia maithe na kimomoragwo. Uguo wonire Gideon ekete atirereri bururi 6 uthome yothe ni gukuonia kigogona kia maithe uria kimomoragwo tondu ni ugwati hari muturire waku. 90% of suffering tu nayo ithuothe 99% of every family masafaga kigogona kia maithe. No ngenda kumenya ate kwena kigogona kia maithe rora kind of pattern ya mucie kihiko. My brothers hiko ciao ciothe nĩ ngũu, my sisters hiko ciao nĩ ngũu. Kwi mwana wa mbere ng'ang'a uria twetwo baba wanyu ng'ang'a uria nĩ kĩrimũ, uyu nĩ kĩrimũ, uyu nĩ kĩonje, uyu nĩ kĩonje. Kũu kwĩna kĩgongona kĩa maithe. Ũngĩenda kũmenya ningĩ kĩgongona kĩmwe nĩ mũrimũ, cancer, pressure, sukari, nginya pressure. Icio ni citagwo life ukiwa mũrimũ nĩ wetwo lifestyle disease. Tondu mambaga kũria kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ ona ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ warwara mũrimũ ũyũ nĩkĩ tondu nĩ umanĩte ni a generational disease. Kĩndũ gĩothe generational nĩ kĩna kĩndũ gĩtagwo legal ground ĩrehetwo nĩ aciari aya a hakuhĩ kana aciari a cũcũ kana cũcũ wa cũcũ ngakinyeria waganu wa maithe nginya ruciaro rwa kana na rwa gatano. Nikio gitagwo magongona ma maithe. Magongona ma maithe maninagwo ni Ngai mwenyewe kwa intervene na Ngai niwe kwira kiria ukuruta tondu niwe uĩ the legal ground niguo ĩrĩa ĩkuo niguo. Thank you Kai apostle ndakwĩra reke ngũre apostle njĩra tu nĩ ũhunjagia mũno na ti kũhunjia nĩ kũrutana na mũndũ ũrĩa ũkwenda gwĩka atĩrĩ kuma ũkombo-inĩ ũcio rĩ nĩ agũkiuma tondu nĩ ũheanĩte information yothe pio na ndikandĩmerere ha page yakwa ya Bethel mere nĩ ndĩramũthaitha inyuothe wakorwo nĩ wĩcambikia Simon K thĩinĩ wa Simon K TV subscribe page yakwa nĩtagwo Bethel Clouds TV niguo nigetha nani ndimuke nginyukithie kinya riu ringi na niguigwa ngenete muno na niguigwa hekete gitio uthikagiririe mahunjo makwa maria hunjagia ndi kanitha-ini na ukaigua uria njugaga na wenda ku communicate na ithuĩ ukatuhurira thimu 0722 239 555 0722 239 555 aria marokete kanitha-ini Sunday ni mararathimwo muno na undeithie gushare kuri andu aingi muno nigetha andu aingi muno makinyereke.